Nĩ igongona rĩraihũirwo nĩ ũgemu wa mwanya, ũrĩa warĩ seneta wa kaũntĩ ya Kitui David Musila, akĩrugũria kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa gavana kaũntĩ-inĩ ya Kitui. Mũtongoria ũyũ ũrĩa wanatungata ta mũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitui ya gatagatĩ, atarĩirie mũbango wake kũrĩ aikari a Kitui, ũrĩa kũringana nake ũgũcenjia ũthiũ wa kaũntĩ ĩno. Mũkĩnisapoti nyinyi watu wa kaũntĩ ya Kitui kwa kunipigia kura, mimi nitaweza kupunguza shida zile ambazo mnaona nyingi, kwa sababu nikamaliza ufisadi, nikamaliza wizi wa pesa za umma. Thĩna wa kwaga maĩ kaunti-inĩ ya Kitui kũringana na Musila ũgakorwo ũrĩ rũgano wonaiyũkia ũhotani, tondũ arĩ na kĩhonia kĩrĩa gĩkũguna atumia na ciana, arĩa nĩo maritũhagĩrwo makĩria. Yale mambo ambayo nitaahidi hapa, usiniulize pesa itatoka wapi. Pesa itatoka ile ambayo nitasimamisha wizi. Hiyo pesa ambayo inaibiwa katika kaunti ya Kitui inaweza kusomesha watoto wetu, inaweza kutengeneza barabara, inaweza kutupa dawa, inaweza kufanya chochote tunataka, kwa sababu inatosha. Musila augete rĩrĩa anatungata wabici-inĩ cia mũingĩ, ndarĩ akorwo na maroro, na nĩkĩo arehotha kũrĩ mũingĩ wa Kitui maguneke na ũtungata wake. Hatuna barabara zuri na pia biashara hakuna, kwa sababu tumenyanyaswa mpaka mtu wa kioski kile kidogo hawezi kupata shilingi 100 baada ya kushinda siku nzima. Musila ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa Wiper nĩ orĩtie kũgĩa na waragania hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani, nĩguo gũtikanagĩa na andũ makaga kũiganĩra na maumĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.